Salvation by grace, not by works. Philip Kimani anasema nafurahia huu wokovu. Yes, pale msalabani ndokioe neho mũrũ wa mũndũ agĩthire gũkĩrĩha thirĩ. Yes, that to be paid. Yes, so that no hote gwĩting'ũria. No hote gwĩting'ũria. Ũkĩmenyaga atĩ ti therũ zire nĩ mwĩke atĩa? Nĩ mũrĩhere thirĩ. Yes. No nĩ ndagĩkũria ngĩkwĩra korwo aciarirwo kĩiũ gĩtwarwo kũrĩa twĩtaga gana na kuraru. Reke tuge mũthuri thaa ici tarugo ngerera mazani. Ona thaa ici ũngĩra ũcenjia no ũcenjia. No ũkire uge atĩ ndatuĩria rĩ. Ndeciria ndona wĩtĩkio ũrĩa ũngĩnjiga wega thako. Kũringana na ũrĩa njĩkĩte ũtuĩria nĩ nduĩrĩtie ngona guka no nginya korwo nĩ kũhe arahĩa. Na baba nĩ kũhe areka atĩa? Arahĩa. Ona maitũ nĩ kũhe mareka atĩa? Marahĩa. Tondũ wĩtĩkio tiguo. Rĩu ũkiuga nĩ ũkwenda gũcenjia wĩtĩkio. Ti mũndũ ũkoragwo tia mũndũ ona no ũthiĩ wĩnyitithanie no hĩndĩ ũkoragwo hapa kĩrandi nyonagwo ũkĩũrũra hĩndĩ nyonagwo ũkĩũrũra ũgũ taũni na mũikagie nduthũki ũrĩa ũkoragwo ũkuĩte nyamũ makua harĩ ĩtagwo ngaki ndiwe ora ĩtagwo nyamũ ĩyo makua mathiũrũrũkaga nayo ngara. Hau ti mũndũ ũkũgiretia no ũngĩkĩigua nĩ ũkĩiganĩire mwena ũyũ rĩ ũngĩkĩhũrĩra gwa kĩmatarĩ kwa mũkũi wagĩra kĩ gũtirĩ tiguo ũngĩkĩigua wĩ sawa wĩ mwena ũyũ rĩ kũrĩa kũngĩ ndũtigũtindanĩra nakuo. Nowadays by the way nyonete andũ aingĩ makiuma wĩtĩkio-inĩ ũyũ magĩthiĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ tondũ naguo kwĩna good days. Especially ukisema umesilimu. Kisema umesilimu ona thaa ici by the way ndĩ kwanja heagwo guarantee tarĩ gwakunyina angaria gĩkũgia mũno ũngĩenda agwagwo mwĩra nĩ gũtuĩka mũithĩramu. Tondũ nĩ aramenya we rĩu nĩ wacoka rĩu no aingĩra angĩ you know they are polygamous. They are four. And also when you die fighting you are there, you wait, there are 72 virgins up there waiting for you. Yes. Kumbe maondo bana. I do I need 72 virgins? Oh yeah, it's eternity. You need even more. My God, mũndũ cio etagwo Muhammad. Muhammad atigiria mera atĩrĩ ũngĩkua ũkĩrũĩra wĩtĩkio ũcio wao ũgĩtuĩka atĩ nĩguo ũrahũranĩra atĩ ũndũ ta nganja 72 wambata kũrĩa igũrũ nĩ guaranteed nĩ ũndũ wa eternity. 72 are there. Oh no, icenjie no nyona ona tarĩu by the way there was a friend of mine who got married to those people. Yes, and jogete kuona marebehave ta ithuĩ rĩu akidecide we gũsilimu nĩgetha mahote gũtwarana na mũndũ ũrĩa akaolewa na jamaa mwingine hapo. Lakini ni kama hakuwa anajua wao alikuwa amempromise hata oa bibi mwingine lakini si unajuaga ndio wako magire maheni ta ithuĩ andũ acio acokire akĩhikĩrĩrio ndĩmuonaga na kana kena njuĩrĩ yake mira. By the way tene muithĩramu tene ngwĩciria no akristiano no mongire magĩ can I tell you matihena na muga matirĩaga kĩrĩa harĩ hinya mũno ya haramu mauga mata kusia tukuri haramu rĩu nĩ marĩaga wega kawagugo ũrĩa kũrĩ nĩ kũririkana nginya ũngĩathire kũndũ ta kũrĩa Isiri tondũ makĩdominatete kũrĩa gwathiaga mũndũ ũkĩgũra nguo kũu nĩ wathiaga ũkaigua atĩ nguo okorwo nĩ ciringi 300 nĩ 300 ũkageria kũmbagainia agakwĩraga hapa hakuna kitu na kũrĩa haramu. Rĩu reke ngwĩre rĩu haramu nĩ marĩaga rĩu marĩa haramu tu ona maũndũ matekaga kĩrĩa mekaga rĩu ukabatana ukirimani rĩ ndio inakuona hiyo Sin City. Ukabatana hukairia kau you'll see the things that these guys are yes true becoming very promiscuous. Na mage nginya ciana na gũkũ gwa ndũinĩ wakoraga your sister kũrĩa keno na kana ũgona rĩu ini ũrũ na ũiru ũcio ũkamũria na wa atĩa akwĩra nĩ njangiri gĩokĩra kĩhendia etagwo atĩa Abudulai
aragia nao na good days icio ri ungikario theri wambiriria kwirwo the benefits cia gutuika muithiramu ri ni ugutuika muithiramu muthuri so that atire mundu uri wa ku approach they don't hook their faith o mahana Jehovah Witness ri ikirande ciria keri como urura ta Jehovah Witness na crusade taisi cia Gikuyu cia Christian ici cia Christian ate sade kila handu ni crusade oro amona na crusade aca matioka faith yao matioka ndirakwira mangi guikaria thi utuike ni wathie madrasa macio mao wambirie gugithoma witikio cio wao ni ugucagiriria muno me witikio ugucagiriria muno muno makeria na ni witikio na ungikira uigwe taru ta imagine tukirite tu hati mundu rakwira ni ukahea ati kana life after death akwira ku by the way ni kwinogora na nyego gukithie kugura ode ugura ngingo ni ukahea we ni waitia kuri orero ukanogoka uigwe ona ngiakwiriria guthie kwendeki one thing I like about them ni commitment ira makorago nayo na their faith commitment ya muithamu na faith yake ri is good he's good ni na commitment iguru muno iro ni tukimarutaga kiria kingi mahitia maingi muno na tuikarania nao thi tigano ati ungirora nao matuikaria thi ri tondu matuikaragia thi mathomete kirikaniro they are well versed when it comes to biblical text they are very good at that na moragia Kristiano ciuria Kristiano ngiamu Kristiano gathia kwa mundu ucio niki kwenda kunyamaria na tondu we Korani yao na witikio wake ndu wega nikira uiguagira guku iguru no we arakuria horo akirikaniro ni agithomete na gakimenya athomete na akarikia no we Korani gutiri undu uyu Muhammad kwi maundu maingi turanago nao ungithoma ri kwi maundu maingi turanago nao na ungikorwo na ibuku riu riao kaingi na kaingi to rimwe ni tuikaikagia ritho kuu no gwikira ugakiona ririkirio maundu maingi muno rikirutite from the Torah itself na maundu mangi makiugaga ugakirora ni maundu makirio thiini wa kirika ningi ungithoma history ya mundu ucio wega hatari na mundu ureka atiri urako distract ri no gwikira ukione no tariu nawe tariu ungikigua ati mutungatiri wanyu ni urakwencourage uhikie mutumia ungi ri we undu ucio ndugikenia ukonaga riuriro na mutumia guti andu arokiona ndari na ugi ucio na problem wacoka kwi mutungatiri ucio kamwira na andu acio ri nie thiku ici ri dica muno akwira ongerera ongi akwira ongesa ingine uria thira pio na maikaraga au nyumba wira wao ni kugia twana athikora undu ungi mundu ungi anjirire amakomborithirie nyumba agikora mahingire muberethi wa ciniki makomagia mwana hau ciniki no kana ga guciarwo gakomagio kuingia ya maingihite no, they have a very good strategy. Dominating. And they will eventually. They will. Ona leo guze ni waigi ukira another religion in the world. Ukana yes. They are still way off. Ndio na ithuĩ no tũragĩciarana tiguga atĩ no tũrebonaga atĩ tarĩu ngĩtuĩka atĩ ngari no arurumia ngari kuma haha ĩmũthiĩ Naikuru rĩ na ngoro ngũkũrĩte tene rĩ ona ũngĩteng'era ũgĩkaiga nĩ ũkũnginyana nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũkora thiangĩte that's where we are and na nĩkĩo ũrona nginya ona mũndũ ta Trump he's becoming he's getting worried about now the domination and their strategy. Ndire kwira horo wa mucemanio weketwo kahinda we. And strategy cia ikorwo ciiriko because umenya andu aya ungirora ona from urora nginya Korani yao maigaga o ni ciana cia Ibrahim. And they are. Yes, ungirora wega history wega ni ukuona they are. And then na mutumia ule wetagwo
etagwo Hagari na Ishumaeli ni ciana cia Ishumaeli ciana cia Ishumaeli na ndio kana no ciana Ishumaeli nake agire ciana 12 yes ari na ciana 12 otarutwa Jesu ta Jakubu hasa ta Jakubu ta Jakubu na Ishumaeli no kira guthika ithe Ishumaeli ni okira na githika ithe etagwo Ibrahimu na Ishumaeli ni mwana wa mutumia uria sana nengerire murume mwiretu awira sa wanoro thoma Biblia you know ungithoma out of context no kire wone tari thithia na mundu wa gicuguma Gorogano rutire roikira one tari thithia na mundu wa gicuguma utagwikira horo spirits wa haure no the beauty that Biblia ndikoragwo yumite njai ya mundu yaragia uria mundu aikaraga atari na interference yao ya Ngai we mwene no uria mundu atari mwetereri wanyita mundu atari ki mwetereri tondu na tari ngora story ya mundu gwitwo Sara na Ibrahimu nigetha magie Ishumaeli na mundu gwitwo Hagari ni ukuona ati no horo cio wa kurora na mundu no horo cio wa ukorwa ati we mutumia hau ndugite mwana onawe ndwikire hau ndwikire hau unajiweka pale tigane tari andu makoo mehithanire ni andu mamakagia uikagia nyina ngari mukaga ciana ni kuhithanira muhithanire we nae no urathie kugerageria na gukunja kurora kandiwe nake no arageria uthi weterera ngai muicoka gucamania ningi nigetha gutikae gukage ciuri gutire mundu uthira akiuga ati tinie na nenie kandiwe asa ndia kwete karugano ndakwete sometimes back ngikwira uhoro wa arateri mari ndugu muno na umwe wao agitwika ati mutumia ake ndagiaga ki ciana ndagiaga ciana wanyita ndagia ciana no uyu ngiri ciana gwake no ireka atia no iraciarwo heia miake gikinya miake mugwanja mutumia ucio na muthuri wake they decided that ri tondu ni ukiagire mwana biuri na ni hakwa riu let us discuss this maikira na riu aikimwira riu ri na tondu kuria kwangania ciana no iragio ri na nie na mathi thibitari ukioneka muthuri niwe wina thina ri tumaje tufanye hivi we mundu uria ri we kaundu nake mugie ki moneka mukugia mwana moneka ni mukugia ti moneka ni mukugia no mugie tondu gwake no kuragiciarwo tondu gwake no kuragio na magikiguithaniria no horo cio ikorwo wi sawa muthuri ucio ageterera na no arakiona mutumia no araumagara no mutumia no araimagara bado kawaii mwaka ugithira mwaka ugithira o mutumia wake athiaga kugeria tiga riu acoka muci magicemania riu mari atatu makirana na athuri acieri na mutumia ucio kimwira riu niki riu mutumia ikarire muno kari atia mutumia aigua hithio ni tukoretwo tukigeria nake muthuri akiuga ni ona ni rikoretwo ngika atia ngegeria no anyita o enye magikira na atiriri kai tutangithio nawe wike atia ugithimwo no anyita agithie thibitari na gwake gwe ciana inya agirwo ni ndagitari weri aciaritwo atari na hinya ucio riu ni gwathukire muno aciarirwo koni riu ri koni ihinda ta riri uguo iguaga ati Sara ikarite anga miaka igana atari ciana atari mwana ri angiari nake ndangietereire muthuri ati guthii atia ndoe riu ni gutire mundu ramenya thina wiha thitiguo ni mundu agerie gwiteithia na riu haha ni mundu na riu mauna maundu ni magicoka makiagira muno Ibrahimu anengerwo Hagari tondu mwana wa mbere wa Ibrahimu etagwo Ishumaeli niwe ucio koguo Sara kwambia kuona ore niwe problem
wanyita Ibrahim onage akira gogo na karwere ndui kwina ndu mena ciana igiri nyumba na ciana inyanya na gukuja ciana igiri nyumba inyanya na gukuja na nä kå rä andå mamba kågeria na gukuja mbere ya hikanitie mbere ya hikanitie reke nyambe nä getha ndaganoke kwambia kå njä ra nä niä amba ngorwo ndä nako kamwe noko gatigå korwo tiwe ngahikia rä kagä kana Ibrahim mahinda macio ko arä må ndå må ru rä na gå kå nja ngä hiko kena twana tũingĩ wathũkire. Haya, asante sana Mansaimo. Nina nijitagwo Kata tukihumuka. Yes, and mohoro-ini. Yeah. They are intimating. Yeah, kupeleka huyu governor wa Mandonyi. Nyumbani. Kwa kichinjio tena wako na ngaragu. Walisema mpaka wamechukua signatures. Diko kuhumuka. Already jamaa ndo moka. Atele utoto ni ale ana function imwe ya thirikari yake. Mutongoria wa bururi na gukwakira andu ria gwikira thirikari yake ya Nairobi na wiro ria kumarutira. Na mera gukumakua mundu no kinya thiire. Ate ikwe ni asevitwo. Baba ni amosevire. I'm telling you. Na already ona rangi atiri kai mukiga na mukiendaga ate ithe ndiraneanire nyamu. Ndui atiriri ndui uhoro ucio gutuikaga ndwari na public participation. Wachokire ati hau thiini wa kiria ri wa maundu macio mandikanagira ri tene ho handikitwo ni heuko na public participation. So public participation iroka baadaye. Kuneanitwo koguo hena makinya matakinyukirio. No horo ucio by the on address iria niguo uraria mundu gwitwo Sifuna Take na kuna kuria muto-ini ri. Yes. Mutongoria ri nambari 1 agita Jarango the Nairobi senator. Yes. Yeah. So bado kuku anaendelea kutaga. Atangua tothiete tu tothiete tu kahora tuthikiriria ithuĩ tenda guthikiriria ground tukaigua rĩra akiuga athuthi ona mbere guthikiriria tondu Nairobi wega wa hindi ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa politics ni kuna kitu moja inakuanga mzuri sana tiga we umirie ta mundu uria wa kiria ri wa Kiambu ri no umuramuru uthuke mutwe uyu gwitwo amatangi Nairobi kwe maundu na to Nairobi thĩinĩ wa politics. Yes. Politics ona wĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩharĩa igũrũ rĩ noguo gwĩkaraga wĩ ritho na ũgaikaraga ũgĩthikagĩrĩria mũno makĩria na kaingĩ nĩ wega gũikara ta Moi. Moi ũrĩa ikaraga na kĩrĩa gĩatũmĩte ikare ihinda rĩu rĩothe rĩ nĩ gũkorwo gũtiamenyekaga wega mũrata wake wa ma nĩ ũrĩkũ gũtiamenyekaga wega no tondũ nwacoka ũkaigua atĩ ona kwĩna athuri arĩa mamũkinyagĩria ũhoro ona in fact nĩ ũkũririkana thirikari yanengerwo Kibaki what really happened nĩ kwarĩ na athuri maikaraga kũrĩa KICC kũrĩa igũrũ piũ maikaraga kũu na marĩ payroll-inĩ maikaraga kũu na nĩ kũu matiarĩhaga kĩrĩa renti they lived there. Yes. So when it comes to politics lazima ukue na watu wako riu Amadonyis riu nake nĩ gwĩtuĩkaga atĩ nĩ ahingagĩra mũno akĩrĩa tena jufungianga sana ndarareka nginya rũitĩki riu aya makamenya kĩrĩa gĩkũrĩagwo na mũruke aya makauga na ndũngĩrĩa ihinda iraya tũtirekore ihinda iraya nĩ ũkwehera riu no nginya mahorio ĩndenge mahoretio nĩ baba is no longer there riu ndikĩhi mũtongoria hihi ahota gũkĩmũteta tondũ magĩtuĩkire arata reke tuge ona hĩndĩ ũndũ marĩ arata tondũ akĩrĩ wa kĩama marĩ a kĩama kĩu ona hĩndĩ ũkĩiguaga kĩrĩa na no the most unfortunate thing Nairobi county ya Nairobi kĩrĩa majority ya kĩrĩa ya MCAs tia UDA aca tia UDA rĩu kĩhoro ũcio wĩkaga atĩ na mũndũ ũracioldĩte wega Sakaja ri nĩ baba biũ nĩ ũramũcioldĩte wega piũ ona hingo ĩrĩa kwatuĩkĩte nginya motion ũcio nĩ ũrathiĩ na maũndũ macio nĩ mekũhĩtũka mwena wa baba nĩguo warĩ wa mbere gwĩtwo rĩu ũyũ wa tunataka power kana Sakaja nĩ athiĩte kũmuona ndamwonire
ndamurira gikanginya macoeci bwana waku gakiria weka mawe warutithia muthuri ucio wira utarwa matige maundu macio ti make reke agoka akauga power kiu kiiganu muthuri ucio maithe me ona guo gukorwo ahurukite ucio maguo gukoragwo na muthuri ungi witagwo etagwo Mudia Wori maguo ko magaikara thi makoranagia ciuria Mudia Wori amutarage tondu Mudia Wori niwe mukuru amutarage no ruta imagine ya wanga marathina makiururithia muthuri ucio kumururithia ati acirana na Sifuna ate ninaku ati ihenya rĩake arenda rĩtwarane rĩa Sifuna na Babu Owino mekumuiga thi oguo mucetho tunataka power gani ata DJ yakuna rĩu arataragwo nĩ Junet nĩ ũramwĩraga ũrĩa aku atĩ warũgama uge aria na kĩnjaruo uge no athiriri nowe ona kono ki kana ki andu ni magwo kurora taru you know mundu taraira Raila ari mundu captivating mundu wari na kiundu kiu kia ura kiho na kienegi makiho kiundu kiho tu ona aruga mandu ni meguthikiriria maigwe kiria areka atia arauga riu arabangerwo atiriri no thi uge athe murera kuigana ida udiga na uwe na kinjaru microphone yoni ndarani kana kuoria kana mundu ndakemiga gona guku thutha thina wi hau thina wi hau the other thing ni atiriri umenye riu ona county ya Nairobi andu macaguritwo na kiama kia ODM othe matire raini imwe aca mirengo no iri kundu guothe mirengo ni igana niri na mundu atengeranitie na hari akuhunira thaici can I tell you something the government here iho the government of the day is spending a lot nirahuthira mbeca nyingi muno na kugura andu na guthie uguo nginya 2027 kugura andu up to 2027 tondu menya nacio siasa ri itire ati mutaratara ubataire ukorwo uri it's about the numbers it's about the numbers roko ndakirikana he mundu wana kuria kwanyu nake ucio nake ndiye thina wake ukorwo tu agwito we no akwa njira kireo uno kora yumo na gwito akwa yu na ko tijere kaunti na ikipia no ara ikipia cio no anyere kaunti bono cio thira ko kora go wiki Miaka. Let's respect the elders. Elders make and those people are not supposed to be in leadership positions. Yes, somebody utangihota kuarticulate na mundu taramenya kiria arauga. Dare atari handu arathoma ati maundu maria kuga ati no arihitia. Maria maraima mutwe. No arihitia. Ucio araigira ni wani tam. We muzamani no atu tamro like wani tam. See your problem. Yes. Ni kuga ati we ndubataire ukorwo tongoria-ini riu ubataire ukorwo wina gukuthu ugerie guteithiriria aria meho. No, the most unfortunate thing that andu aitu macomoraga acio ninge magekera nge oru gukira ucio no macomore acio ninge mekire nge moru ukira ucio tondu menyaga kiria maroraga ndi ndamenya ka guthurana kuhana ukihiko ndumenyaga ona kihiko ukiingira kihiko ndumenyaga mundu agacoka gutuika ki hiko ire ni hiko nini muno successful otoria in politics tukoragwo na very small group of successful leaders ale tungita ati ni watu leaders politicians not just politicians they are leaders not the way you can be a politician and you can also be a leader yes no ithuĩ nĩ tũrĩ mũtugo tu wa gũcagũra andũ matangĩtũtongoria andũ matarĩ na maono andũ matarĩ na rũciũ rwitũ at their heart andũ tu mena bata na nda ciao atariũ ona ndĩraigua kwĩna angĩ makoretwo me frantic even as you are speaking tondũ wa mbara ĩno ĩrathiĩ na mbere tondũ maraiguire Dubai nĩ kũraikĩtio kĩrĩa na nĩkuo makĩte mĩkawa mena tũnyũmba twao maiyĩte tũbia gũkũ mathiaga magaka nĩkuo thuria ciao irĩ na nĩkuo kũrahũrwo na gũtirĩ na ndege ya gũka
Mundu tondu mundu athiaga Dubai tare guthie Githumo. Yes ni na nyumba kuu ni ari na micii kuu urario ni kiwe uraiga ati mena nyumba kuu nduge wega nduge mena family mundu ena family kuu ena family ingi ongerera ingi yes niki urahitha beach ine niki urahitha nduge ena family ingi kuu no cio nwe mwacagũrire mũteithie ai atu indo kwathiaga holiday homes na kuu kugura maguraga kugura maguraga na it's okay tondu no ithuĩ tũgĩthiaga baroti-inĩ wagĩthiĩ baroti-inĩ na nĩ oru tarĩu tũranĩte na mũndũ ta ũcio wĩ kĩrĩa ũtuĩke atĩ we nĩwe namba igĩrĩ na mũndũ anengerwo maikroboni araiga wĩ one term no thire gwake kũmũcerera na ndarauga tu tondu ati uguo niguo kuri waya ciake itiracikana he waya mwe waruta mupiu aigĩrĩrwo nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa crowd imagine mwĩrake na we nĩwe kwanja rĩu nĩwe mũnene wake mwarĩkia hau nĩ wangenagia mũndũ nĩ athiĩ nĩ ameci wega proper harĩa na no kona kaima ka mũico nĩ kwa meci nako tarĩu kaucio tondũ gũkũ mbere nĩ araugĩte wega mũno ũthiaga kwĩra mũtongoria ũcio atĩa na agũkĩte gũteithia gwaku kamwĩra rĩu he handũ no hote kũmwĩra ngoro-inĩ yaku wĩ mwena ũrĩkũ ndindo ciake ũkwendaga tu no hote kũmwĩra ndũngĩhota kũmwerethera wega nĩguo koguo rĩngĩ na rĩngĩ Kenyan politics yes nĩ funny na no mwerekero ũrĩa yoete rĩ ti mwega ũguo mũno tondũ politics cia maturity irathiĩ ciagĩte rĩu ngũgĩciana wonete ũrĩa gũthiĩte na mbere na mũndũ ũcio nĩwe araugĩte atĩrĩrĩ araugĩte nĩ kũmake sure atĩ nĩ arageria mũno gũtigĩrĩra atĩ ona kũrĩa kĩrĩa mĩcemanio ndĩrekĩrwo matuka-inĩ ma andũ indo cia mũthemba ũcio there is a lot that is being said na rĩu tũgĩeterere atha Koskei. Yes. Kwa nima mwitaga Koskei. Sakaja. Baigaga hana kĩrĩa hana rũhuhu. Ndwĩ he hĩndĩ rũhuhu rwarĩire thĩna mũno. Rũhuhu rwarĩa thĩna rĩ. Rũgĩkira rũkĩũria rĩu gwĩka atĩa. Rũgĩkira rũkĩũria rĩu no thire niĩ njethe andũ mangĩnde kana ũrĩa ingĩteithĩka. Rũkĩona ũndũ ũrĩa mwega rĩ nĩ gũthiĩ gwetha ũteithio kwĩ nyoni wanyita rũgĩthiĩ kwĩ nyoni rũgĩkora nyoni na mũnene wa nyoni rũkĩheana ũhoro na thĩna waruo nyoni ĩmwe ĩ gatagatĩ-inĩ ka iria ingĩ rĩ ĩkĩoya guoko igũrũ ĩkiuga atĩ arauga atĩa akwenda gũteithio no ndiĩ ndamũrora wega atakĩrĩ nyoni ingĩrĩ na mathagu ngĩũmbũkaga ũgĩtuĩka atĩ no mathagu igũrũ akĩoya mathagu igũrũ nyoni ĩmwe ngiuga atĩrĩ ena nyondo ũtakĩrĩ nyoni ĩ nyondo Awe arũkĩũmbũrithio ona rũtiateithĩkire no akathĩna wagĩthirire aca thĩna ndwathirire rũgĩkũnja mathagu rũkĩgwa thĩ rũgĩetha mbĩa anyita rũgĩũka kũhe mbĩa ũhoro mbĩa rĩ cigĩthikĩrĩria ikĩrũrora wega no cikarora ikorania atĩrĩrĩ nĩ kabuti ekĩrĩte kana nĩkĩ tondũ rũcoketie mathagu ũguo nĩ kabuti ekĩrĩte kana nĩkĩ ngĩrĩ na magego na ndĩna nyondo mbĩa ĩmwe ngiuga atĩrĩrĩ mbĩa ĩmwe ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ohwo na rũrigi wanyita akĩohwo na rũrigi nĩ acurio mũtĩ igũrũ agĩcurio mũtĩ igũrũ nĩ ohorwo gakĩũmbũka nĩ arombũka ti mbĩa rĩu koci kĩrĩ ndangĩteithĩka
ndage guteithika akono angithie we your name betrays you. Yes. Igitore karojo. It's life. Politics. Yes. Politics igwira watu itwa ria kuingira kuguo consequences icio the cia kwa mwana siasa riu nenda mundu thamiri yake iguo. Yes. Ungihota kuraga thamiri yaku conscience yaku nigetha roho wa Ngai ndagakwaragirie ndakana kwaririe we wikaga maundu uri ukwenda ufitaga wega muno thini wa politics. Yes. No nginya thamiri yaku ikorwo ikite atia iguo tondu ungitikira ati utwike ati ugutwarithio ni Ngai ona ndungana ta muigire ona tari andu arengi ona gatari ma MP ona ko Klaus iri ya recall iri okuo it cannot work. Yes. In Kenyan context ide geruta wera you cannot go and recall your MP. Yes, onajua gatho cio na kamati ahitukiri wa recall ati no mone MP wanyu ndaramurutira wira ati mo recall a Kenya ri ungithie na uhoro cio wa ukorwo ati wina thamiri mangi kurikoro thutha na matingire konire miaka iri matakweheretie. Politics yendaga mundu rarugama akahenania na utekuvucia mundu reranira indo itari ho mundu ukurumana ukwari uri kwenda ukuga uri kwenda agacoka akambate ici ciake katia agathie akora agathie ugacoka ningi ugoka the following day na kindu gitagwo magana meri ukahe andu uhoro cio ugathirira hau no riu ithuĩ turetha muoyo na wira uria watwikire ati ni watumirwo guthie kuruta bunge we gutiri undu ureka tari gukire andu bunge no irorete guthira na matire maria ni ndonete mandikitwo kirari na ndona Kiambu ndi aingi ona vota wa Kiambu ahana ruhuru Kiambu vota Kiambu ahana ruhuru vota Kiambu makomana era nyondo na mathagu no rĩngĩ mũndũ nĩagĩrĩirwo kwĩyũria na there is something else that I've always been saying korwo nĩ wĩikĩtie kura maita merĩ maita matatũ rĩ na ndũteithĩkĩte rĩ then ũrarega kwĩta kamũcemanio nĩkĩ wĩte mũcemanio wĩte mũcemanio uge atĩ andũ aya athurĩte niĩ hakwa niĩ personally ndionete ũteithio matikoretwo me kĩguni kuri itora ritu kuri constituency itu kuri kire county itu matikoretwo urarega kwamba kwita mucemanio rikwetere unike kihukanio gioke ningi ucagurira magoka na kihukanio ningi wambiririe ningi inegene uria 500 wale 500 riu ningi wambiririe inegene o mwaka ni igana ari miaka 5 mwaka ni igana turuga barabara ni ciathukire o mwaka ni igana haya sawa o muthenya Jumatatu nginya Gatano Mansaimo na Kata muthuri wathiete gucera kwa murata we ore tariu ungigituika ati no ka gwakwa no tugakorwo tuikarana kuri uguo kuria ukigwa mundu ati ena ikata 5-6 tugukiambata no akimenya riu migunda ya mithemba riu teo ni maundu maingi kagirwo ni ukoraga ringi mugunda ucio ringi wina kahua wina macani muthuri ucio ringi ni arithagia ni ukora ati ena ciugo cia ng'ombe ni ukora ringi muthuri ucio ringi na mburi iria cietagwo ati the dopa sheep ena icio ena ringi mburi ya gukama ena kindu gitagwo nguku iria cia free range nena ingĩ riu cia kuhingira cia matumbi ndoende kuri andu marimaga seriously no gakoraga thini wa mugunda ucio wa mundu by the way maundu maria areko nawe weroro uguo karigwo what is your problem na ringi ona ringi wina wika cia nguta igiri ukambiriria riu ku fantasize no ukambiriria kumwikira mathabu kuona ati ai korwo uguo niguo areka no nginya korwo mundu ucio thini wa mwisho wa mweri ri ni arakomie kindu 500 na githe tiguo agikimucerera na agituika very challenge ni uria akorire mubango uria wari kundu kou aikambiriria riu gukimuhonji tondu ino nginya tondu ni your friend ri ni gukimuragia na gituika interested muno no horo wa ng'ombe wanyita horo wa ki ng'ombe tondu ari nacio no riu ri akiambiria kuona urimi wa mundu uyu wiiga iguru kwa the best thing ni kumuria what he does na rora ng'ombe icio ri akona hapa sio mchezo ni ndore na igekamwo ekou
akiona tondu ciakamitwo ithaa ria thaa mugwanja gutire ng'ombe yagwaga rita 15 wanyita ithaa ria thaa cigana thaa mugwanja riria ng'ombe nyingi ukoraga thiini wa bururi wa Kenya iraruta rita 3 rita 2 na nuthu thaa iria ikamagwo wanyita tondu ng'ombe nyingi nacio ni ciaregire wana ucio waukamo maita matatu ni ciaregire ni ciendaga wana ucio maita meri ni maita meri waine na rucini Wadie kuna marutire mutugo ucio okethie na goko gwicagi-ini ng'ombe nyingi wana ucio itiendaga ndio na njui ng'ombe ikamagwo rucini na hwaini akiona gutire ng'ombe iragwa wa rita 10 na cigana na ithano uhoro ucio ukimuticha muno agicoka akiona ithaa-ini riu by the way muthuri ucio thiini wa ng'ombe ciake 20 iria ciakamirwo ni atwara rita 300 uhoro ucio ukimuticha muno by the way aikiuria muthuri ucio aikimuria riu nie nikwenda unjire tu wikaga atia thiri niki na no we andu angi nao ni marituhagiria mundu uhoro muno gwe andu magikuritũhĩria uhoro uthiete kuria tareka nyambe ngwire kaundu ngwire atiri ng'ombe itihanaine kata ndukanahenio ni mundu ati ng'ombe ithi ni ihanaine ni kuri ng'ombe ona ũngĩmĩka atia ona ũmĩhe ki nwanyita okorwo ng'ombe yo per day ndĩngĩkĩria rita 10 ona ngiria ngunia ng'ima ya irio muthenya umwe ndĩrĩ na macini ya guthondeka kindu ta kiu ndĩ ng'ombe ndĩkĩrĩ na macini ya gwĩthondeka iria ona ndũkĩrĩ mundu mũkĩgu nĩ ũrakĩra ũkeuria ng'ombe yarĩa kindu kia green yaruta kindu kia white nĩ to nginya korwo ina macini maĩ matarĩ na rangi yaruta white nĩ to nginya korwo ina macini ĩraruta wĩra ũcio rĩu ĩno ndĩrĩ na capacity ya kuruta anything beyond 10 liters manyita aikĩambĩria kũmũtarĩra akĩmũrania ng'ombe ici ciakwa rĩ kindu kia mbere o ng'ombe ndĩmĩheaga irio kũringana na ũrĩa ĩreka atĩa iraruta iria ta rĩu ĩrĩa rĩu ona yakamũha rĩu akĩambĩria for example akĩambia kũmũtarĩria kĩmwe ta rĩu ĩno ĩtagwo ng'ania rĩ ĩno ithaa rĩrĩ ĩrĩaga kindu twĩtaga concentrates ĩrĩaga kilo 3 ithaa rĩrĩ per day ĩrĩaga kilo 10 concentrate wanyita ciandeire miu eno engena agitarirwo guo agicoka ke horo wa chumba indo iria hiagwo agicoka muthuri ucio akimwira on top of that by the way netuciaga marajesi cio marajesi netuciaga marajesi on top of that niciukaga icitiriirio kiria-ini kiria iraria kindu kia muthemba ucio na gatagati ka haha na haria irio ici ciothe tugutoka tuciruta iria igukorwo itigaritia icio tuthie tuhe njau iria ci mwena uria twikire indo ingi fresh wanyita agikiinuka tondu ari na ng'ombe ciake agikiinuka guthie gwika atia kugeria kiria erirwo tondu nĩ ikarire thĩ agĩka mathabu thutha wa mweri ũmwe rĩ kĩrĩa irĩte kĩrĩa ng'ombe icio ciake ciarĩte na kĩrĩa irutĩte na kĩrĩa irehete akiuga ũrĩmi nĩ scam ndå thiaga kwa må rä mi agakwä ati ũgakora acurä tie redio harä a wacoka ũgakorwo ngä aturä tie tv atä nä ya ng'ombe gacoka kaigua ndå gå kå magä kwä ra atä rä wä kä rä ire ng'ombe tv by the rutaga iria wega må no andå na kwacoke kä ra redio coka wä kä ra cool music ena kantä rä nä kantä rä ena kantä rä iarå ngagia kwarå rå kia arionaga mukamoryo no mikiha urutete mikiha ikiharurukia iria ukiharurukia iria ati ng'ombe o by the way no okaraga etonyire njoku tene ni kuhia ni iria ni uria hite ni iria igetwara haria akanyambe nguteithie ngwire ndui ni kuri muciarire wa ng'ombe uria wona kuri andu maraihaga angi magakuhiha angi makarama angi magacekeha na no mararia ng'ombe no muthemba ucio ungikorwo wina breed iria tarĩyo the breed itself na no nginya murimi ambe akwire ogwe yagikurie breed nĩ ĩrĩkũ kĩrĩ nayo no rĩu kũhũthĩra mabia maingĩ ta muthuri ũcio rĩ nĩ imanirie na kũmena ũhoro ũcio wa ng'ombe kaimana nĩ ũkũmena akĩũmena piũ tondũ eka mathabu ma ng'ombe ciake na ũrĩa wothe aciĩkĩire rĩ na kĩrĩa ciacokire akĩona rĩ within that 1 month tondũ athire akĩra mũtumia reke ngũteithie ngwĩre nyuma kwa ng'ania na rĩu ici reke ngwĩre turning point yakwa nĩ ũmũthĩ agĩtarĩria mũtumia ng'ombe ĩrĩa ĩtagwo Wanjirũ rũcinĩ ĩkaheo kiro 4 cia kĩrĩa cia ndĩirĩ mĩrũ thaa 7 ĩkaheo kiro 3 hwainĩ ĩkaheo kiro 5 icio itirĩ kĩrĩaga ngũnia ng'ima o mũthenya reke irie
nyuma githomo reke ucio ikikamirwo ndi hau acoka koya thimu kinyanjui endagia maracĩci harĩa thĩ ndigua kinyanjui marakinyia atia riu nguaga atirĩrĩ ta koguo tandehera mĩtũngi 20 yamo ndehera mĩtũngi 20 akĩreherwo mĩtũngi 20 ati o hindi no irarĩa rĩ agaitĩrĩria igatahĩrio igaitĩrĩrio ciaka ciarĩa agaikenete no itikĩrĩ ciaigua mũrĩre ũcio ciarĩa maranjĩ no gĩthĩi gĩacio rĩ factory nĩ ciakĩongereire no consumption na production rĩ ikĩũranwo mũno ngwĩra horo wa nyamũ icio nĩ ũthiaga rĩngĩ ũgakora mũrĩmi arakarĩte ta na gũkũ gwitũ kĩrĩa gũkũ gwitũ Gatũndũ thia ũgakora mũrĩmi arakarĩte mũno ena ng'ombe arenda gwĩka atĩa arenda kũmĩendia tondũ rĩu rĩ nĩ mori arenda kwendia mori tondũ nyina ndekaga atĩa nyina ndarutaga iria rĩu ũgagĩkora ena mori njega mũno hau kana ũgagĩkorwo ena mori hau na rĩngĩ ũgagĩkĩra ũkaiga rĩu nĩ ũrĩa arĩrire rĩ reke ũmũgũrĩre ona ĩngĩnora yage kuoya mbegũ nĩ ũkũmĩendia ya nyama ũgathiĩ nayo rĩ ĩkarĩa ũrĩa cia gwaku irĩaga kĩndũ kĩa mbere ũkona nĩ yaita guoya wega ndĩathera ĩkĩnina mĩeri ĩrĩ rĩ ĩgetia mbegũ wakĩra ũkaiga ĩno reke ikare o haha ikare o haha haya ĩkawaciara ũgakoraga ng'ombe ĩyo nĩyo ĩrutaga iria gũkĩra ng'ombe ciaku ciothe ĩyo nĩyo ĩrutaga iria gũkĩra ng'ombe ciaku tondũ rĩu nao marĩgĩtarĩ maya rĩ wonaga wĩigua rĩngĩ amwe nĩ a thirikari na arĩa angĩ nĩ ana kũrĩ kaingĩ na kaingĩ they are not very keen amwe ao na nginya mĩbira ĩrĩa mekaga atĩa arakũhera mũbira tondũ rĩngĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo county government nĩguo arakũhera mĩbira ĩngĩ nayo nĩ ĩrĩa wĩiguaga ya ciringi magana matano ĩrĩa atakoragwo akĩenda kũmenya kana ĩkagĩa ndume na yagĩa ndume nĩ ndume ya mũthemba ũrĩkũ yagĩa kĩrĩa mori nĩ mori ya mũthemba ũrĩkũ ũgakoraga atĩ ng'ombe ĩyo nĩyo yacenjia rũru gwaku na rĩngĩ still hau nĩ ũkoraga ndagĩtarĩ ũrĩa rĩngĩ ũrakwĩra mĩbira rĩ angĩkorwo nĩ mũkora rĩ tondũ nĩ kũrĩ amwe kora rĩ nĩ ũkoraga ta rĩu okorwo nĩ tawe wĩ mũrĩmi na nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria kũrĩma akwĩra mũbira ũcio nĩ wa 2,500 wanyita na nĩ ũrĩa wa manana akũringa wa county government gaciarĩrwo zembu etagwo zembu rĩa ikuku ĩgoka ĩna iguku wamũrĩa ndangĩoya thimũ awe ndangĩoya thimũ rĩu ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ ũhoro mũnene na nokĩo kaingĩ na kaingĩ ona ta rĩu ũngĩthiĩ ũkore ona andũ arĩa marĩithagia ngũkũ wanyita mũndũ ũrarĩithia ngũkũ komacio tia ngũkũ 50 ndĩraria ũhoro wa komacio kaingĩ na kaingĩ ndegũkũrutĩra kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa yothe uhoro wothe akwire consumption yacio ndakweaga ndeto ciothe igana kwa igana production ya itumbĩ rĩrĩ nĩgetha rĩtuĩke nĩ rĩa kinya nĩ arongania matumbĩ ndakweaga uhoro igana kwa igana harĩ o kaũndũ rĩngĩ atigagĩria kaigana ĩyo thiri yake ona arĩa marĩ ona ũngĩũria nginya mũndũ ta mbembe njirũ ũmũũrie nginya arĩa athiaga kũgũrĩra mĩkohoro no ũigua atĩ kũrĩ ona gathiri atĩ gathiri kau gakoge ka mũndũ ũcio koguo ndegũkwĩra ndagĩkũhe ũhoro na rĩngĩ kwĩ mũndũ nake ũkwenda ũgerere njĩra ndaihu ũhũthĩre bia uthuke mutwe umene uthome na riaku weherere nginya weherere ukeherera vio ugakoraga ati undu ucio nginya ni wa umenire we ndũngĩwenda hakuĩ nawe because of the amount of energy and amount of money iria bekirie thĩinĩ wa project ĩrĩkũ wa project iyo na wega mrĩngĩ na rĩngĩ tondũ na wandu aitũ ndũĩ nao nĩ agũteng'era wona ng'ania nĩ eka kaũndũ gateng'era ũgeciria atĩ hau nĩho gũtongera andũ njũĩ hakoragwo ciugũ ona ũngĩũria Njai aho mũndũ wendirie ciake ekĩrĩte project ya milioni 5 milioni 5 ithano
Wakachiu choka kigura magombe mega muno makerehwo hau mena megere maria makome kamwe kihutia thi hutetie thi no riu ndukiri na control ya rutia wira tondu ndukiri ku wira control amuruti wa wira hauko hapo kila siku nduri ho no akimagine riu wina ngombe icio ciothe muruti wa wira agacoka agakwira kana ogokira rucino wakwa ndari kuo ndwi magikomaga nja tunyumba tu makagirwo kuria nja aimirio tuko athie nathie nayo gukira gutwara mutumia aku thibitari na ngombe no irire iti uguo irabatara kuria na nduri na mundu ngita hau ucio aciendirie rucini ru yakorora ndo monaga agikohe kindu kiaremire ungitua kurima ati tukio kurima na ng'ombe na thimu ati urahurage kuria ati hana atia na kuria muthuri na ndandikite wira ucio auga oko kwi mundu moru niwe twagiriria tonge ni andite mbeca twagiriria tonge Penerageneya cia Mansaimo na Kata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thiini wa Humuka na uko sawa kabisa. Niko poa kabisa. Na Muthoni ndiye huyo? Muthoni ndiye tumempata mahali tulimwacha. Yes. Amurahera maembe. Maembe namo. Namo. Na ni aroneka tari ng'araguira mutondu arakioneka ta atari na homa riu. Kone ng'aragu ndatakioneka tena nirona tena homa we. Asa. Na ndarite kandi aria. Ndurite. Na wahonio niki? Kauga das wadas na ndiri kuonia kange no kau ni gathuri akuru na atumia akuru nako kau ona koko waku wadas aka no uri gundikira guku waitu thaici ungere moru thaici ri ungere moru no riu gataga kau ni karutaga wira. It works very fast. Na gaitigirira ati no agikara wega. Ningi ukirio mwithi we ndungire mo ni kuhurana na mirimu. Murimu ucio rakunyitite ko ni Kata ri. Goko ndingiri. Ya uti komogwa. Yore kinya hau haku gatiriri. Ni nginyitwo ni homa. Nginyitwo ni kamuhayo kau. Nigetha kahone. Thia gathi kumugwanja. Na ithano ni cia kunywa antibiotic. Wague dawa koragwo nayo ndurona dawa yake ya pain ile cia pain no ikorwo nayo riu ungitonya gwa Kata na gwa kwari ugukwaga kona kahana ga chemist ukoragwo nginya dawa itagwo Gaviscon ni ya gasi tondu miaka iho ya kinya ugiaga gasi ene hauri nginya wanyua mai manyaga dawa ya ruo dawa ya guteithiriria ka icio antihistamine no nginya ukorwo nayo to no igue kiundu oro uguo ni ukoraga riu dawa ya ringi ni urenda ni ici cia ma pressure na ki cia gout icio na riu antibiotic antibiotic no go nayo. Antibiotic is supposed to be prescribed. Yes, you see, do ikaraga muno taramenyua. It's supposed to be prescribed. Do ikaraga muno taheto. Kere ajo michi mingi na andu mena miaka 45 kwa batari. He dawa itaga. He dawa itagwo deep heat. Tondu any time. No njitwo ni kibunga. No njitwo ni masopuru. He dawa ingi itagaga. Igeta gwatega tawa kau. Tiga karia twetaga kire he gatawa nyonaga andu kahakagwo nginya maniuru hindira mundu ena homa kaluma yes kaluma yes ndwe kaluma nako wega wako ni ati
nä gakä nä kamira kwaka harä a thuri acia kå na må ndå wothe waikä mä karuma wax miracles nginya waigua nginya kauti ajetagwo ndå ibånga icio nginya itå kä bånga kä u gathigithagio gathigithio wega na hatindä kwo wega rä nä å koraga kanyamå nä geka atä nä karuta wä ra nä karuta wä ra nä kä wiguaga mä ciä kä rwo å rä a mä aka ä nayo ä rangä thiä noguo gå thiaga gå kä nunga gate tofauti bedrooms and it is the truth is something that you can attest to nä å koraga mä ciä mä ingä he gataga kangä ningä gatagaga getagwo diclofenac kau nako gatiagaga mä ciä ho gatagaga tondå kwä må ndå wä tä kä tie kau nako nä gaking'imä nä å ndå wa ena karuo karä a angä igua atä nä ko agakamå honagia no å ngä na marä gä tarä aingä rä nä makwä raga ä yo ti ndawa ya gå ikaraga å kä mä nyuaga rä u ndå reke ngwä re rä u å rera å timona no ninaga ruo rwa ngauti na rä u timona na wakaba ä kä we na nä oä combination ya ndawa iria na maina baba atä niä aciakwa ciokä ra orokä iguaga nä å ndå rä a å geragia na andå acio tondå onanga matiendete ä nä å raimagini o hä ndä mwaikara thä å kaigua må ndå aiga atä rä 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 u haha ä no niä ndingä rå ma rä u rä u nä coma yoka ä no ndingä ka atä ndingä rä a ä no niä ndikå rä a niä å kaigua å cio ngä amwä ra atä rä rä arä a wende ngå kå nengera gatawa niä ndä aga na ngameria twä rä baithe akarä a akarerwo tå tawa akaruä rwo ngari rä tå tawa ao agakameria rä u må ndå wothe å rä nyamå ä yo ä tagwo ngauti må ndå wothe å rä nyamå ä yo ä tagwo ngauti na tondå nyamå ä yo nä wä wamä gä a nä wamä gä a ndå cokaga na thutha ndä honagwo ä kä rä ikao no kå maintainwo kå mä manage gå tä rä må ndå å ngä kwä ra atä no honie ngauti nä macio maheni nä atä gå tirä må ndå nyuaga ndawa na å rä å ngä na gå tirä må ndå tarä combination yake ĩrĩa etĩkĩtie nĩyo tu ĩhonagia tu no nĩ ndĩa arwaru aingĩ arĩa monaga baũrũ kabeu nĩ ndĩa arwaru aingĩ monaga baũrũ kabeu ũkaigua era baũrũ atĩrĩrĩ gataga kau rĩu ndĩraigua thikũ ici ta gatararuta wĩra ũkaigua baũrũ amwĩra atĩrĩrĩ tareke ngwandĩkĩre kehahothi ũgũre kau niĩ mareke ngwĩra ngai athi kwenda rĩu mĩaka ĩkĩrĩ ho it comes with age with ĩtagwo wear and tear na mwĩrĩ wa mũndũ na mĩrĩre lifestyles and all that so you need these madawas na gũtirĩ ũndũ mũnene ũngĩka mĩaka yakinya hau mĩrimũ nayo yagĩtuĩka nĩ yambĩrĩria kubuthũka thĩinĩ wa mwĩrĩ kũrĩa ĩrarĩ ĩrakirĩte na ĩgakoma yatuĩka nĩ yambĩrĩria rĩu gũkiubuthũka there isn't much you can do tondũ ta rĩu ona knowledge ira we nayo ya dawa tio wari nayo like 15 years ago 20 years ago asa ona heta woto ndwamenyete ni cia wira uriku riu ni cikoragwo wina cio kaiga ni cio tukomo handu ha uingia kuguru firiji ri nikaboga kola kali puri noga tikabogorwo na gatawa kamira ko akageta kwa puri no ngwe no ndehere firiji Nere freezer. No nere freezer. Wena wikia kuguru hau utuko. Kurare hau. Yura gwakanite. Kurare hau. Mundu ajirie ikagia na kona toro. Ndo wethe to njiraga ũngĩkona mbĩa yumĩte nja ĩkaingĩra nyũmba ĩrahe rĩ kuga kĩrĩa kĩmĩkatĩte kuma nja rĩkĩrugĩra mwaki weta imagine mũndũ aikĩtie kũgũrũ freezer na kona toro. Ice cubes go cioherera kũgũrũ-inĩ hau ũgacioherera ũguo kũgũrũ-inĩ no kona toro kagoro cia nĩ itherũ ũgaigua atĩrĩrĩ kakũhiũhĩte atĩa gũkũ kũrahorio nĩ ice cubes aya tũkiuge atĩa
miaka nä rathie ni miaka inatembea na gutikire ndu tukuga aca tondu riu ningi ndungi gikira uguo kiuga ati ndukunywa ndawa urenda gucoka kwa baba aca no nginya ucinywe na kunywa madawa lakini unauliza daktari vizuri. Yes, it's very very important. Yes. Marigitari nikio meho mo hindi ya tene marigitari makoretwo ho meho nigetha maguteithiririe tondu miri ino itu na uti ya gutura na hindi ria iragikora ni ambagia kurehe ma problems no ndungigituika iraku no agwithondekaga andu ni methondekaga kana guthie kuria muiritu uria wa chemist kumwira ndiraigua acio nio nao matumite andu ingi macoke kwa baba tondu riu no hamenya ukanga muiritu agakwira ni ararikirie form 4 na ndari wira wa kuruta kamwira guti haria nduka-ini acio ndui nacio dalili irio mwiraga dalili irio ngimwira ri aro ngithio mwire ni ndiraigua ta ndiranyitwo ni kizunguzungu ni ndiraigua ta ndirario ni mutwe kidogo ndui ndiragikuria na ni wona kimwerethera ndari na ciuria ndui ndeguguthima nginya weight ndeguguthima nginya temperature ndathimaga icio riu we no gucoka haria kiria agetha ndawa ina profit njega Ogekara chemist ciothe uri ikoragwo ibangitwo ri kwenda igiragwo na kuu thiini yes no wamwira ati ndirenda ndawa ya homa ri yes nio laini ri ya ndawa cia homa anajua ndenda ndawa cia ruo ri haha niho ndawa cia ruo ikoragwo cia gas ikoragwo mwena uyu koguo na atathomete ri ni eritwo ni mwene nioi na in fact ringi na ringi ni ugikoraga riria wona atonya na hau ugu thiini ungimwira ka undu atonya na hau thiini ri umenye ndawa iyo ni ya ngiri kwambata adia korana ina profit ya igoro atonya uri ya ngiri kwambata ira majiri njega. Aya, asante sana etagwo Paul Mwai Ariboru etagwo Murangeri rangira ngoro ino yakwa tondu ringi tuika ati ni ndere yake yakira I'm telling you no iri momoka na ndikiwe kana rwamenya ni kuri andu magaga amathiki ndikana rwamenya uguo ka ndurwasimania stories ya muthemba ta ucio kaigua mundu cioneragira mundu wa kumuthika aicoka aituika ati na thiko ici ndu kwagire andu aya ringia gukirihwo ti onda akiuga kai gukirihwo kai magiuka na ithiku eno yagite wa guthika mundu wa guthika thima gutire wa biri tukana ri mundu atiri kuri wa biri kama kaka koge ka precision aguthikirwo mundu wa mutungatiri ero takeu ero sikore na manare ano no ulichoko kuya mondo kaya mukani ga ukihura rukungona ndukire wao atiriri urikire nginya kuria gukwito utakire wao we utaguthieta kugukirira nduria kuria aria me muoyo uthieta nocio kumateithia guthika mundu wao na indo mena mbiro nginya cia thibitari tindeku rimwe mwana ni mwaguo kuroraga tindeku by the way na no urakiwa muthuri wa kanitha akio na mutungatiri agiuka ni mukimenya ni hagu ukora bacha yake ya ngiri 10 ni hakona bacha ya mutungatiri ya ngiri 10 ici ona ndigwecia gwe kundu cireci na irio mwena mbiro ni mweterire gwika harambire ni muracuririe mugunda na mundu cia turagare ndawa kanitha tungatite kanitha ucio na thurumu na rungu rwa mutungatiri ucio inde iraya muno na mutungatiri no egukuaga nyamu ona oiguaga nginya guku twi micemani-ini na akamite guku gugikwo mbiro nginya haria budget-ini nengiragwo kiria token the priest token Otiri horo wa kurora uria family we hana otire ona mungione harambe mureka ati anga yakwamba kuria mbiro nigetha muneo mwiri budget-ini ni hari token priest token ere ora wow ere othe ndala thithi ndaigua handu hatigireirwo ni koragwo ho is always there is always there I don't know no ndigukire andu makiagaga andu akumathika no gakora ringi na ringi by the way ni woraga mundu wa guguthika no nyina agarera ri muthii wa kanitha no we ukaga ki ugatuika we ndurari murumiriri wao ni mutumia wake ni murumiriri wa kanitha witu no uyu ndari oka kanitha ona nda participateaga ona ndarutaga gicunje koguo ithuĩ ucio komete hau no murume ni uria tararutaga gicunje kana uria komete ni uria tararutaga muroka kuriukia arutage
Ayo batigana horo wa gwikagira yundu itari kuria iri. No, like what's so big? Yes. Kanitha ĩrĩa ĩragwo atĩ kanitha ya mũkui ti ũcio ũkuĩte. Aca. Kanitha ya mũkui nĩ arĩa me muoyo tondũ ndaiguaga. Nĩgetha moke maigue ndũmĩrĩri nao. Kota ngĩũka wĩre andũ hau ũmere atĩrĩrĩ. Nĩ tuoka no mũtikahane ũyũ ũkomete ha. Ũkomete hau. Ũrarega kuoya opportunity ĩyo nĩkĩ? Atĩ ũraiga atĩ nĩ kwĩrĩhĩria atĩ ndararutaga taithi. Ona uga rĩu nĩ kwa ũrerĩhĩria no ũcio ũkuĩte. Nĩ kwagagĩrire mũthuri tene waiguaga nginya mwathi kũripoti mũndũ wanyu nĩ arahurũkire. Kwambaga gũthio mabuku-inĩ mothe. Ona rĩu tiatĩ gũtithiagwo mũthuri. Nĩ gũthiagwo. Ciũria icio nĩ ciũranagio. Yes. Agathiĩ akarorwo kana ibuku-inĩ rĩa taithi hau. Tondũ rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Kaĩ gũthikana tarĩ kũhe mũndũ expressway. Tigiti. Wa expressway. Atĩ ona gũtirĩ na ngari aratũngana nacio tondũ ci mwena ũyũ ũngĩ. Nĩkĩ mũrekera ũcio ũkuĩte hau. Andũ nĩ batiĩ kũritũhĩria arĩa angĩ maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Ta rĩu angĩkorwo nyina wa Ngarĩ nĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha-rĩ, we ndũrĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha nĩ wakua-rĩ, nĩwanyita. Kanitha ũcio waguo o ũke, nĩwanyita. Nĩgetha ũhunjĩrie arĩa angĩ matigahane ta ũyũ ũkomete. Matigahane ta ũcio ũkomete. Atĩ we mũtumia wake nĩwe ũthiaga kanitha na we atigagwo ategũthiĩ kanitha. No ti tũiguaga ũrathikirwo nĩ MC wa mũting'oe. Kwagĩte mũndũ ũngĩthika athomire karaini kamwe karathiko magĩthira Eri atĩrĩrĩ ona ũngĩrora isipokuwa ni wasifu wa mũndũ ũrĩa ũkomete hau-rĩ, maũndũ marĩa maingĩ maragio na nĩndakwĩrire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ tiga nĩ ũhoro wa kũgemereria-rĩ, we wona warĩkia gwĩtwo-rĩ hatirĩ mũndũ ũngĩ we hau gatagatĩ buroka. We andũ aingĩ metuaga buroka tene arakũburũkĩra rĩu atĩ tondũ wakuoya hau gatagatĩ ndekwaria na Ngai wega, gũgũthaithanĩrĩra Ngai akũiga handũ hega. Ũcio nĩ buroka mũru mũno. There isn't anything. Rwanyita ndũhatire rĩu the only thing ĩngĩtuĩka atĩ hau gatagatĩ-inĩ-rĩ nĩ gakwarĩria arĩa me muoyo. No rĩu kũratuĩka atĩ nĩ kũragire mũndũ ũngĩ mũthika tondũ ũndũ wa mbere ndarathiaga kanitha, ararĩ mũrebi, nĩ aroikaine ararĩ mũrebi. Mũtumia wake kwanza etagwo Mansaimo nyamũ icio cia kũu kanitha-inĩ. Ũrarega gũthika mũndũ nĩkĩ? Tondũ ndarokaga kanitha ndararutaga taithi. Kanitha nĩkĩ? Kanitha nĩkĩ? Sande gũka kanitha nĩ warĩa me muoyo, ti arĩa makuĩte. Nĩ warĩa me muoyo. Na kanitha nĩ ũngano, tũkoragwo na indo igĩrĩ. There is what we call the local church and universal church. Universal church nĩ ya Kristo we mwene. The local church nĩo mũtũnganaga hau. Nĩwanyita. Na kwoguo-rĩ ũngano ũcio wa Kristo-rĩ tondũ nĩ ũngano ũcio-rĩ ũrarega kwarĩria arĩa me muoyo nĩkĩ no kaiga ndũgũthiĩ kũmarĩria atĩ tondũ atakĩrĩ mũndũ ũcio ũrathika. Ũcio nake ũyũ tu ona umbĩkwo-rĩ kana mwĩtĩre kanjũ-rĩ is gone. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia either athikwo nĩ pastor kana athikwo nĩ mũcirika kana OMC, hatirĩ ũndũ ũngĩcenjia. Ithĩramu rĩthikaga mũndũ mũthenya oro ũcio. Wangenagia mũno. Ũkanjukuru gĩkoĩ mũingĩ wa gũka mathiko-inĩ atĩ mathuguthi-inĩ 48 hours we nĩ ũhurũkĩtio na horo ũcio they move on. Mũrakomborera mũndũ mũtungatĩri wake nĩgetha atuĩke nĩ athikwo nĩ mũtungatĩri. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtirĩ wega atĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ mũgwĩkĩra mũndũ ũcio. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcenjia. Nothing changes. Ona ndĩragũthomeire haha. Na ndĩrakwĩra gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩngĩrutwo. The only grace can come from God himself. Rĩu ũcoke kanitha nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia piũ. Mũndũ ũcio by the way mena nginya mbirũ ya thibitarĩ. Na no ũrenda gũkua kanyamũ kuma mũciĩ ũcio. Kohanaga atĩa we? Uko na kwani we roho yako ni chafu jinsi gani? We wakomborwo. We wakomborwo. Asa ndĩraria ũhoro aya. We wakomborwo we wĩra. Ndingĩkombora niĩ ndirĩ mũndũ ingĩkomborera mũndũ. Onani. Ũrakomborerwo waki. Ũndũ mũhũthũ hau twenja irima tũgũikie. You are gone.
You are gone. Kaya gikora raitu maikagio githaka makareo ni hitire. Matigakorwo kanoni wa Mesia. No makoro. Alafu tondu mutuaneri no. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ninge mwere nĩ mwere mweru. Ti ũcio. Ũcio ona bataire kuma mocarĩ ũkĩte ũikĩte irima ũcoka ndĩu andũ aya matigwo mahunjĩrio kũringana na maũndũ marĩa ũrekaga. Ũngĩtinda ũngĩra andũ aitũ ũguo marakaraga biũ. No inyuĩ mũcagũraga atongoria aya. Ti bata gũtinda mũkĩrakara. Ti bata gũtinda ũkĩrakara. It is the truth. Yes. Mũndũ nĩ athomera Bibilia. Mwĩrĩ ũcio hicho ni kiwiriwiri sasa. Nĩ gũtirĩ handũ ona gĩtĩo kĩrĩkũ kĩngĩheo gĩkĩ tuga nĩ gĩtĩo kĩa mũico. Ndagwĩra ũngĩthikwo nĩ bishop. Na mũndũ ũngĩthikwo nĩ catechist. Yes. You are the same. Tondũ kanitha ũcio na ti waku ndũiguaga. Ĩno ndũiguaga. Ona tũngĩtinda hau mũthenya mũgima atĩ ndũbataire gũthikwo mbere ya thaa 11. No ũcio rĩu. Ona mangĩ nĩ mogia macenjie. Tio thire wenyitĩrĩge waterege thori-inũ kĩa 10,000. Ona crowd. Ĩyo kĩa 10,000. Andũ nginya atugani nĩ makinya handũ mona crowd yaingĩha mũno. Atuĩka excited nginya akoragia kana program hena mũndũ ũngĩ woka mũndũ wa gĩthirikari woka. Ũkwendarie. No ndwĩndaragĩria ũcio ũkuĩte. Aragĩria arĩa matigĩtwo. Aragĩria arĩa matigĩtwo. Utige mũndũ wagwo kwaga mũndũ wa kũmũthika. In fact kae gũthika karĩ kĩ? Gũthika ngĩrĩ gũikio irima-inĩ na gũcokerio tĩri. Tondũ ihunjio no ikĩhunjĩrio kũndũ o guothe. In fact ona ngĩrora kũndũ kũingĩ thikũ ici rĩ, ona in fact ona mabũrũri marĩa develop. Ũhoro ũcio ũrĩkagĩra kanitha-inĩ. Warĩkĩra kanitha-inĩ maũndũ ma wasifu and all that. Na mahoya marĩa mekũhoywo. Na hihi kĩhunjio kĩrĩa gĩkũhunjio. Kuma hau ũthira andũ matindaga maumĩte mwĩrĩ. The only family members. Magathiĩ horo wa irima-inĩ ũgakorwo nĩ andũ akombore kana hihi ona nĩ kambuni cia kwĩrutaga mawĩra macio. Kũu nĩguo gwĩtagwo gũthika. Tendanathikwo nĩ pastor. Pastor nĩ aregire gũka kũmũthika tondũ kũratuĩkia atĩ ararĩirwo mabuku-inĩ make maroneka ti clean. Watu waje mchezo bwana. Ũthiganu waku na kanyarĩrĩ ũrĩkũ? Tofauti yako na huyo ndigani. Watu waje mchezo. Na gũtinda ũkĩmbeki family. Let me tell you. Tarĩu wendwa ndiagua ũtinda ngĩigua atĩ hau atĩ nĩ ũragire mũndũ wa gũgũthika anga ciathire cia ikũrũkire. Atĩ anga kanitha wanyu nĩ ũraregire gũgũthika. Anga kĩ. Ti tondũ nĩ aregire kũrũmĩrĩra kanitha ũcio. Wenda tu wa kanitha ndarũmagĩrĩra. Let me tell you, guthikwo ni kanitha gutiri undu kugite. Tukahenio ni mundu okorwo ari mwihia. Kwiragwo wega muno na a very simple term. Ũngĩingĩra ũrĩrĩ na gumboot. Ũingĩra ũrĩrĩ na gumboot. Ũgokĩra na gumboot. Ũgokĩra na kĩ? Na gumboot. Wĩhumbĩre ũguo na gumboot. Ũgokĩra na gumboot. Koguo wakua wĩ mwihia. Wakai ũgokĩra wĩrĩ mwihia. Igongona rĩrĩ rĩngĩ tũratinda mũthenya mũgima tũkĩhĩa nĩ riũa tũgĩgwĩkĩra. Nĩũragire mũndũ wa gũthika. Twĩhumbagĩre ũguo na iroji. Akabukureti. Nweterwo kanjũ. Akware mohĩhio hĩndĩ ũkĩrĩ hĩndĩ ũcinanagira harĩa Thĩka. Nacio nega macinaga mũndũ na ngũ. Kana kĩrĩa background. Aya mamũcina hĩndĩ ũcio ndũrĩ itherũ. Andũ anyu waigua ũgĩtũrĩka hau ũguo. Wakũrekera kamũhu gaku kũrĩa ũgũtwara. Ndũrĩ mũhura mũingĩ ũkua wau no wa ngũ. Acio macinaga mũndũ na mĩkĩma. Na ndiende kũrĩ ũndũ mũnene wĩkĩkaga kũrĩ arĩa macinĩtwo na mĩkĩma. Gũtirĩ. Na arĩa mathikĩtwo mũndũ agathikwo thutha wa wiki 2 metereirie andũ ao maume Rũraya moke. Mwĩrĩ ũthiaga tĩri-inĩ. Anyita. Naguo muoyo ũgacoka kwĩ Ngai ũrĩa wekire atĩa? Waũheanire. Rĩu ũhoro wa kaundu keho kamwite gakoragwo keho ka mathiko-inĩ ati akake kwĩna mũndũ ũrenda gũcaini mũthenya ũcio tondũ na crowd tarĩ ũndũ mũnene ũcio mũkuĩte arekĩrwo nothing atiri ũndũ mũnene na nĩ maũndũ maingĩ matagwo kũritũhio na ningĩ ona mũtungatĩri ningĩ ndũkaigua ũkoya mbia kũndũ ũraigua kwĩna mbia ya thibitarĩ
Oka tukiro safi. Ugete uyu arare muthika kana tu no guteithiriria igongona. Koroke ko ukire we muru urarire. Ate ku ni ku kubangite kuria. Uyu ubangite kuria. Kana mutigethika mundu wanyu murakenja thane kinanire wanyu ni. Gutakire na thina. Atire na thina. No iguthika ni kuana gwikira tiri-ini. Mahoya mangĩ mothe andu ni metikire kurutwo uhoro wa ma. Ti mahoya mangĩ mothe gutiri undu munene mangĩ gwikira. Aca tondu tiare ni umete thiini wa ria mwiriku. From this realm you are no longer here. No riu mundu arenda guthaka na kiwiriwiri chenye kiko pale. Yes. Watigira wa mikiswa no hena kindu wa gain. Yes. Hena kindu wa gain. Ruona ni urenda kwa sata authority ukana gathiko ici kinya farakano gatagate gatungatiri na aria mokire na MC na aria marenda kuruta tribute ginya mukauga ati inyuĩ mwĩ ta andũ a family mugauga mwĩna rwĩmbo ukiri kundu uigaga ati tribute no iria ciandikitwo iria ciĩkĩreire ndũngĩũka kũrũgama atauga mũndũ nĩ mũrata wakwa nĩ ndĩmũĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kwanja he kanitha ũtetĩkagĩra tribute itarĩ nyandĩke. What was that? What's that? Ariko ndinyandike ndũkĩrũga mauge ati uria kuyaga ati nie yakwa ndikwandĩkĩte tribute yakwa ndikwandĩkĩte mũndũ ararĩ close nani tareke ngwĩre kĩrĩa gĩatũmaga Jesu ahĩtanie na Afarisayo mũno rĩ nĩ tondũ nĩ mekĩrĩire mũno maũndũ ma traditions. Yes. Nwanyita magatigana maundu ma traditions ati ni mwikire wanyu wa maundu ona Paulo ni eririo horo ucio akiuga kwina andu mekirire muno watho wa mundu anyita watho wa mundu uthoma tribute ucio na githiti watho wa mundu wikiritwo hau maundu maria wonaga makiria hau icio ri maundu ma andu ni kuri andu mekirire muno ona riu umuthi kuri andu mako mekirire muno mawatho ma andu maria mathondeketwo ni andu magatiganiria watho wa Ngai we mwene wanyita. Yes. Na watho wa mundu gutire hingo ukurehaga hakuhi na Ngai. Aca watho wa mundu ukurehaga utumaga utuike we under authority ya mundu. You getting it? Yes. That's where the problem is. Riu we oro wa mundu na ni agithire ri uragikira mawatho maingi ma hindi yo maki muticirane andu aria muiguithanie na magikwira mena biru ya thibitari ri ukimere ni ugathika mundu wa ote kurihia ndikarihia tondu contribution yakwa ri niyo ri guka gutigati ndatwathika mundu wanyu no riu mena harambe thutha akiumia kimwe nigetha magerie kuruta taitu kuria na we uraiga ati ndo nginya wikirirwo ngari maguta nditari utawoka urarire baza yakwinegero eroda Nasia ugithika mundu ni biashara aca kana kuga ithanduku tikoheo maraheirwo na no ithanduku marugurire 80,000 ndwene ukuiga ati ithanduku tikoheo maraheirwo ona ninge igwa ninge ithanduku muragurire 80,000 na mwina biru ya thibitari ri ciakwa no nginya mune icio ndiratiga icio ndiratiga icio wera biro ya milioni igiri na ithanduku raguro ria 100,000 na murenda kumbeka 100,000 ciakwa ni murane icio no moguo kune mbere itarandite hau icio murane mbere koraga no thina uria ningoragwo naguo munene ni atungatĩri acio na makĩrĩhagio na magĩkaga atĩ na makĩheagwo tokeni rĩrĩa gwatuĩka family tondu mathiko nĩ maũndũ ma family ĩyo ĩtigĩtwo atĩ ĩgerekwe grieve ũrĩa wothe ngĩhota atĩ nĩ ũraigua atĩ he mwana wake wa mũndũ ũrĩa ũkomete ũkugĩte atĩ ndĩna rwĩmbo akerwo ĩhĩ atĩ mathaa ma rwĩmbo nĩ mathirire gũtirĩ rwĩmbo nyĩmbo ingĩ irainwo nĩgetha mũtungatĩri arĩkia athiaga kũ ndimenyaga kũrĩa ukaga waki nĩ managenaga mũno atĩ ihinda rĩrĩ rĩmwe rĩa entertainment na matribute andũ nĩ magũthikĩrĩirie ambĩrĩria kũhunjia andũ magokĩra mathiko nĩ manengerwo makatext na kĩrĩa na thuri ya maikaragia mũtungatĩri hau mbere acio matikoragwo na haraka ya maũndũ acio nĩ akũu ndiroka kurukaruka andu hau let them grieve nigetha magĩe na closure ya mũndũ ũcio aumbĩkwo rĩu hau aumbĩkĩrwo nĩ magĩa na closure ya ũhoro ũcio ĩndĩ ũhoro ũcio thirĩre hau angĩkorwo nĩ ũkire kũmateithia
no kuri angi ukoraga uiguaga maundu mothe makauga ni ati mitaratara ya kanitha uyu witu nditikiretie mutungatiri ambiriria kwaria we kotathiete mathiko mangi ukona nigetha ume kanitha ucio we ruta guthia mathiko wona tigetha hote kurumirira mitaratara wona mathiko macio ni mara yanakukwaza unatoka hiyo church wathie kanitha ungi kanitha atakiri building asa ndaguthomeire haha thiini wa Acts 17 Ngai ndangĩikara hekaru ciakĩtwo nĩ andũ na mahiga anaishi katika roho yako rĩu ũtangĩkorwo nĩ ũguo rĩ rĩu nĩ ũgũikarĩrwo mũno nĩ mawatho ma andũ andũ meĩkĩrĩire anga ndũĩ tutiguka guthika mundu ucio ndararia tungatiri araugire okorwo ni mundu ucio ati kiama gia kanitha kirauga ko mundu ucio ni aguthikwo mwambe murihe thiri uria akoretwo ari naguo ibuku-ini wa kanitha. What is that? Na ndio hiki no hiki giko hiki no mukendarere thiri maundu mathiaga magicokeraga during the Roman times. Yes. Ciana cia Israeli ciathagwo nĩ a Roma. Magethwo nĩ a Roma rĩ. Nĩ kwarĩ na magoti. Makoragwo mekuo. The Romans imposed levies and taxes. Yes. Nwanyita. Na rĩu ũngĩkĩrora ũrĩa andũ mokĩte matiganĩte rĩ, kwarĩ na arĩa marĩ na ũhoti wa kũrĩha magoti. Na githĩ ndũgũkĩona nĩ kũrĩ arĩa twetaga the elites. Nĩ kũrĩ arĩa marĩ twetaga ene mĩgũnda. Nĩ kũrĩ arĩa tũngiuga marĩ landless na slaves. Nĩ kũrĩ arĩa marĩ intermediary mahanaga brokers ciarĩ hau gatagatĩ-inĩ. Rĩu Romans mekaga atĩrĩrĩ. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ magoti bane marema kũrĩhĩka rĩ. Nĩ ũngĩathire ũthiĩ wĩyarie kwĩ the Romans ũkĩmere rĩu niĩ ndihota kũrĩha kĩ igoti na nginya harĩ kinyĩte nĩ neneheire mũno na mũrigo nĩ ũreka atĩa nĩ ũranditũhĩra maĩ kwĩra no nginya wĩke atĩa ũrĩhe no nginya ũkĩrĩhe andũ amwe nĩ maoptaga kũũra wanyita ũgakĩũra wora ta rĩu we ũtuĩke nĩ wora rĩ Romans mokaga makoya mboito wanyu na arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ andũ magĩikara handũ hamwe mũtumia waku na ciana na arĩa angĩ magagĩtwarwo cero-inĩ ciao rĩu nĩ kũpanishwo they are being punished so that they can produce you tondũ nĩ ũrire ndũramenyeka kũrĩ ũrĩ onao matiũĩ na tondũ onao matirĩ na hinya tondũ ngana igoti rĩtinarĩka nĩ kuga atĩ we nĩ inyuĩ mũraremetwo mũrĩ othe rĩ na mũtirĩ rĩ mwahũragwo mbara mũgathiĩ mũkĩhunjagia kũrĩ arĩa angĩ famĩlĩ yothe ũrĩa mũhũrĩtwo mbarĩko wa kũrĩa igoti rĩu kanitha nacio ciĩkaga ũguo ũgĩtuĩka kwĩrwo atĩ ndũraregete gũthikwo nĩ tondũ na kũrĩa tuingĩre wambe ũrĩhe kĩ thirĩ ũrĩa ũrarĩ naguo mũkambĩrĩria gũthiĩ rĩu kanitha-inĩ arĩa mea kanitha ũcio nĩ rĩu gũthiĩ kũria ibuku rĩaku rĩhana atĩa tondũ rĩa ibuku rĩakwa rĩhana atĩa hau o wakorora kana mũtumia waku agakwĩra nyoga ĩna thirĩ kũrĩa kanitha-inĩ nĩiguo wakorora nĩiguo wakorora ndũthiĩ ũrarerwo ũthiĩ ũrorerwo tondũ rĩ ũthiĩ ũgethane na Teresa arakũrorere tũtigĩtie thirĩ wa ibuku rĩa development page yaku ĩhana atĩa tondũ ũrerwo wambe ũrĩkie kira kĩndũ tuge atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aiguithania na Ngai wake broka nĩ nyingĩ mũno tena wakwa ũcio ti thĩna waku ũrĩa ũgathikwo na ũrĩa ũgathikwo gũtirĩ handũ igũrũ rĩgacokanĩrĩra ona gũkĩrĩ andũ moraga na makora na makaga to mũndũ rĩngĩ arĩirwo nĩ nyamũ ũngĩ orĩire iria-inĩ ũngĩ akĩũrĩra maĩ-inĩ ũngĩ akĩũrĩra mũtitũ iũndũ cia mũthemba no gĩciria mũndũ ũcio wa gũcinwo rĩ ithe onake ndathiĩ na gũtirĩ kĩndũ gĩikio tĩri-inĩ ona ũcio by the ona ũgĩka mathabu wega rĩ kaba ũcinĩtwo mũthuri warĩkia gũcinwo ũtikoona na maũndũ maingĩ aca na nĩ ũndũ bataraga gwetererio ona ndũngĩigua kanitha ĩkĩaria atĩ tribute ndũkwaria itarĩ nyandĩke gũtikĩrĩ handũ mũcemanagia na kanitha wamenya mwĩrĩ waku ũthondeketwo nĩ gases mwĩrĩ waku much of it wĩna oxygen wĩna nitrogen wĩna calcium
wina phosphorus icio nä gas rä rä wacinwo rä itikio mboka gå kå koguo no rä hotaga gå ka kå rora andå akuo gå kå reke tå tige gå thiä mwena å cio tige gå thiä mwena å cio tå kugaga wacinwo rä gas icio ithiaga kå gå teithia gå kå rä ara carbon yo yenyewe athiä gå kå guo hena må ndå ranjä ra haha må tungatä ri wakwa we nä okire no ndokire mathiko athira macakaya baba wao tondå baba wao ndagä thia gatä kanitha nä athira macakaya akĩnyitanä re nao macakaya-inä ahunjia akä mera magethikä ra må ndå wao we nä okire macakaya arä å ru gå cainaga hingo må ndå ahurå kä te ningä angä korwo ndå rakä rä må cirikari å gathi konera å racirikaga nao okorwo racirikaga bypass-rä nä makombore bamä rä yanyu wä re kerwethe må ndå kå u agäaga må ndå oä agäaga må ndå oä cio nä angenia må tungatä ri we nä å kire mathiko okire macakaya akä hunjia macakaya-inä akä mara magethikä ra må ndå we nä akinyia hau na ngä kå ringana mä taratara ya kanitha å tagakä menya korarä kuma wabatithio ũtagä cokire kå u å ngä coka å tuä ke atä atä wä wa ungano wa mesia nawe no kå batithio wabatithio kä å ra kuma ndå rä wonekana ndå menyekanaga å rä wa kanitha å cio rä u that was a nice one. Wewe mhubiri naye tumemtolea kofia. Ni vizuri waambie mbele. Niana tondu mwanya na njukite gucakana nyine tondu muri andu akwa muri aguku. No mathiko-ini. Ndathiko ni aria araturaga nao. Kae mutikanyona nie. Ndathiko ni araturaga. Ithedi aya na kiugo. Ithedi aya tuciake sakana na inyuĩ. Sakana inyuĩ. Mungejuria kiki ndu ngikira andu othe family imwacokanira nau kana kamiti akimena he muthuri tungiaria nake hau chairman chairman no waririo na mutungatiri ni ngwenda ati tondu ni guthie ndirathie ri ni ngwenda gukwira mubangite ati horo wa muthenya ucio wa guthikana turauga gutuhe thaa tondu rĩu ĩno tũretereire nĩ ũndũ wa ũhoro wa mathaa nĩguo nĩgetha tũmenye tondu tũgwĩciragia mocarĩ tũroke tene nĩgetha tũgĩkinya gũkũ mũciĩ tondu ndigwĩciria hana na ũhoro ũcio wa gũtwarwo kanitha-inĩ rĩ nĩguo by gũkũ twambĩrĩrie igongona thaa 5 na nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa marakiumana Nairobi nĩ wega no niĩ ngugaga atĩrĩrĩ kũrĩa aratũraga mũtionete ũrĩa ũramũtungataga kĩkĩrĩa kĩaritaga mũtungatĩri nĩ ngwendaga rĩrĩ ĩracia angĩ mwĩ nao methe mũndũ kũu aratũraga tondũ rĩu niĩ ndikoneka we ndũrĩ kuo ndĩ kuo no ndikoneka kana tũgĩtĩrie mũthenya ũcio mũragĩtĩria nĩkĩ mũthenya harĩa ũkonekera nĩ kũmũthika itarenda kũmũthika tondũ aguo nĩ gũthikwo nĩ arĩa aracirikiaga nao nä kå ikinyia horo cio kamä-tä-inä må twara horo cio kamä-tä-inä na uge nä niä ndauga iu posi atutaki na ithe ndiahunjia na ithe ndiå kire ndacakana inyuä wakwa nä ndä kä tie nä ndiaigua aratå raga bypass nä ahå rä re kerå kana wakaba mwethera må tungatä kå wakå må thika ndarĩkia wakwa na ndathiĩ nĩ mũndũ ndarĩtũraga na kũgugu ndagoka kanitha ndakamenya nginya ũrĩa kanitha ĩthiaga na mbere ĩcoke hakua nĩrĩo mũranjĩta akiuma ũkaigua iga hiu pusi ta icamba akahũra kona na inyuĩ mũgatigwo ta andũ acio kugaga matagwo makahũrwo othe mũkĩra ũcio mũtungatĩri ti mũrũrũ ũcio nĩ mũrũrũ gũkũ nĩ ũtathiaga kanitha ũcio nangĩ mũthikĩra mũndũ wanyu ũkorwo mũtithiaga kanitha ũcio ndaраthika onathiaga kanitha ũcio nĩ mwega ngaririe kũmũthaitha arema ũcio sawa aigua nĩ aroka
ndara ukatonyira ngari ni arathiaga ki kanitha na kahunjia wega muno ndari mundu ngiakwira mwacoka mukona hindi ya mathiko mutungatiri oka wina thuti na kara ungi riu ucio ndi ungitio ria mui kaguthi tete kare cenjirie na tugucia gwithikwo ni mutungatiri wa kanitha uyu athiaga ukaigua ukihanĩrĩrwo oria no wagukombora arakomborirwo ni kamiti ya Nairobi kana kamiti ya Nairobi ndamuonete guku ucio no one wira muno ucio ati aratwarana na program yanyu ati ni arauga muthenya wa mathiko ni wa mathiko guti arakuhanyukia ati hanyukiai ati kage mundu ungi ukwaria riu ora mundu hindi iria kihuruka ona ndeto ndikibreakagirwo mutungatiri ni just every Tom Dick and Harry asa ni hari mitaratara ngwai atiriri no mumurore ibuku-ini riria ria gwaka kioro kani arutire atuka ucio mari maruta ri hatire handu tumuona horo wa maruta no mutumia wake kai ni wa kiamai ndakirora ria taithi ona taithi ndari aruta ucio tondu ni ndimui ndui no itura riakwa ucio ni ndimui ucio ndoka kanitha ucio kanitha na ndiu okite ri tukigita ona kuo ucio no muka no we uka kanitha no tukiugira hihi ni wokineaga mutumia mbia tondu mutumia ni arutaga na riu tukwira mutungatiri atia Ngai reke tumuhoe tu tuthikire tondu nona ni mundu wa itura ri reke tumuhoe tu tuthikire reke tuigue thike mundu toka kanitha ni ngurega ni ndire kuwa gugu aramwanura uria Israeli manuragwo ni Romans mwathie mukianagirira andu icio kondu thia kanitha kaya raugire ndagũcoka guthika soko faster